Thirikari kuhitukira ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ikoretwo ikihinyĩrĩria mũingĩ guothe bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Mary Muthoni icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a kiumia gĩthiru, akiuga nginyagia rĩu akenya matanyihĩire mirioni 18 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Na vau tukinyĩte tukoretwo twandĩkithĩtie andũ mirioni 18.2 na no turathi na mbere na kuongerera namba icu. Turenda kwandĩkithia andũ mothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, the 55 million or so, nĩguo andũ mabote gũkorwo maki access services. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau onake akĩhinyĩrĩria bata wa akenya kwĩyandĩkithia, haha agĩtetera mũbango ũrĩa ũrahũthĩka wa arĩa mamũkagĩra mĩcara mĩnene kũrengwo mbeca nyingĩ nĩguo ikarũgamĩrĩra arĩa matarĩ ũhoti. Ũhoro wa SHA wa thirikari rekei tumahe time tondũ no ĩkaruta wĩra mũthenya ũmwe. Rekei twĩyandĩkithie, reke andũ arĩa mena mbeca nyingĩ marĩhe nĩgetha arĩa matarĩ mahote kũrĩhĩrwo thibitarĩ. Kamau orĩtie andũ gũteanĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo kuo na ĩrĩa ĩroneka gũcũngĩrĩria andũ aingĩ kwaga kwĩyandĩkithia. Nĩtũtige ũhoro wa siasa wa kuga gĩkĩ gĩtiraruta wĩra, gĩkĩ nĩ kĩraruta wĩra, tondũ rĩrĩa ũrĩthiĩ thibitarĩ ũtarĩ na mbeca nĩguo ũrĩmenya nĩ ũkũbatara mũndũ ũcio ũngĩ. Ĩtiguo? Koguo reke twĩyandĩkithie na arĩa matangĩhota kũrĩha kĩndũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo universal health coverage kana ũrigitani wa tũhũ, twandĩkithie mũndũ ũtangĩhota kũruta ona ndururu nĩgetha thirikari ĩmenye yoka itũra rĩrĩ mũtumia ndangĩhota gũthika mũndũ wake makamũthikĩra mũndũ wake. Ĩtiguo? No twarega kwĩyandĩkithia na nyamũ icio tũgũtũra tũnegenaga. Arĩtie mwena wa Kagongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa ningĩ atugĩte akũrũ na iheo itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagongo Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.